Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtũngire onjoria a thoko ya Ngũng'u kaunti-inĩ ya Kajiado ya mũtino wa mwaki ũrĩa ũhobanĩirie biacara ciao gũkĩroka gũkĩa. Mwaki ũyũ ũrekwo waya gũkorwo umanĩte na thitima na arĩa moima hakuhĩ marauga matinahota gũthara indo nyingĩ nĩ ũrĩa mwaki ũcio ũgũtambaga. Tulikuwa tumeamka asubuhi kwenda job na tukasikia nduru. Na tulisikia nduru tukapanda mbio. Tukakuja tukapata moto imeaka pale katikati. Sasa vile tulipata moto imeaka katikati, hawa watu wenye hizi shop hawakuwa. Tukasema aje, kabla hii moto ijasema kufika huku mbele, tubomoe hizi mlango za huku, tutoe zile, tuokoe zile vitu yenye tunaweza tukaokoa, umeona? Tukabomoa hizo milango. Kuna vitu kadhaa tulijaribu kuokolea but tukuokolea vitu zote. But moto ikakuwa imekuja sasa, ikakuwa iko nini sana. Tukabomoa bomoa na tuka nini, tumeanza hiyo kazi kuanzia saa 8 usiku. Arĩa mekinyirie kũgeria gũthara imwe cia indo iria mendagia maciĩroreire igĩtuĩka mũhu. Rutaga wĩra wa kwendia indo cia second hand, buying and selling, indo ta fridge, cookers, sofa set, beds na indo cia mĩthemba yothe. Niĩ hathara yakwa nĩ ndĩratara hathara ya kuma 600,000 nĩ ũndũ wa stock ĩrĩa ndĩra nayo. Ndĩna nyũmba ta ithatũ inyitanĩte ngamomora ndena ona nĩ ta kuma haha mwaki-inĩ ũyũ mũrona haha gũthiĩ nginya mũico nĩ indo nyingĩ ciahĩa, nginya nduthi ĩno mũrona haha yahĩra o hau. Rĩu niĩ ndĩna hathara ritũ mũno. Workshop yangu mzima mpaka na spare parts zangu zote zimechomeka. Kwaga ngari cia kũhĩtana na mĩtino ya mwaki taũni-inĩ ya Ngũng'u nĩguo thĩna mũnene ũrĩa onjoria aya moigĩte thirikari ya kaunti ĩbatiĩ kũrora, kuona biacara imwe nĩ ingĩhonokirio na ngari ĩrĩa yũkire yoire makĩria ma mathaa 4. Kĩndũ tũrenda thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩcirie ũhoro wa Ngũng'u, tũrenda zima moto harĩa atĩ ũndũ ta ũcio ũngiumĩra na nĩ Ngai tondũ hatirĩ mũndũ wakua. Na nĩ ũrekĩkĩte Mathare na haha rĩu nĩ rita rĩa gatatũ kuonekana mwaki mũnene ta ũyũ na wa ngarama nene, tondũ haha nĩ ndĩra estimate mirioni makĩria ya 100 cia andũ nĩ cirĩkĩtie kũrĩra handũ haha. Calling upon our governor Joseph Lenku to know that there is emergency like this should not be repeated. Gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũyũ, onjoria makiuga ica ikuhĩ mĩtino ya mwaki nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.